Tucemania o ringi thiini wa Mutamburuko wa Mohoro ni maingi tukuhariirie no mbere ndaya reke tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie. Gukinyaniria riu meri 39 niyo yuburitio tufuri-ini tutiganite mwena wa Shakahola ningi ari ciana na atumia mihang'o ino ikiingira thiku ya gatatu. Kuna fan hapa na hii fan ndo hii ilianguka ikanigonga kwa forehead. Family ithano kuhonoka ciarera thutha wa nyumba irakagwo kumomoka utuko wa umuthe Mombatha ni undu wa mbura nene iria yurite mwena ucio. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Aruti wera a thirikari ni maretinagio gicunjĩ kĩa 3 harĩ 100 mishahara-inĩ yao mbeca iria ikuhuthĩka na waki wa nyumba na umagunĩke na nyumba ici. Kelvin Kiptum yahotanire ihenya-inĩ rĩa London Marathon na kwiga rekodi njerũ, nake Geoffrey Kamwaror amũrũmĩrĩra arĩ namba 2. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na tukiambĩrĩria mĩhang'o ya guthikũria tũburi mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ingĩrĩte thikũ ya gatatu kũrĩa mĩĩrĩ 8 makĩria ĩrĩkĩtie guthikũrio, namba ya mĩĩrĩ gũkinyĩria rĩu ĩkĩrũgamĩra 39 tũburi 30 nĩtuo tũthikũrĩtio na gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ ĩrĩa yonekete mĩingĩ nĩ ya ciana na atumia. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩwe ũratuhingũrĩra na riboti ĩno. Namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie guthikũrio mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi gũkinyĩria rĩu ĩrũgamĩire 39 na nĩ thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ 18 guthikũrio mĩaraho ya ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩno ĩingĩrĩte thikũ ya gatatu ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na tũburi 30 nĩtuo tũrĩkĩtie guthikũrio. Gatagatĩ ka mĩĩrĩ ĩrĩa yonekete namba nene nĩ ya ciana ũndũ ũmwe na atumia, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ marathiĩ na mbere na mahoya ũndũ ũmwe na kwĩhinga na njĩra ya hitho thĩinĩ wa mungu wenjetwo nyũmba-inĩ ĩmwe mũgũnda-inĩ ũyũ. Na wametoboa huku wamefunga kufuli, lakini kwa nyuma wametoboa kitundu ambacho huwa wanaingia usiku na kulala halafu watoke. So sahi tumeanza ile operation ambao sasa ni ya kuokoa hawa watu, na watu bado ni wengi sana, zaidi ya 200 ambao bado wako hai. Haki ya uhai ni haki ya kimsingi ambapo watoto wetu wamekatazwa na wameangamizwa. Hii ni swala ambalo haliwezi ili kuvumiliwa hata kidogo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ akomithĩtie ciĩko ici cia andũ gũkua kumana na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, akiuga nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, akĩranĩra atĩ nĩ gũgũtabanio mogarũrũku matiganĩte kũrĩa nyũmba cia ihoero ikũgathĩkĩrwo mawatho marũmu nĩguo kũgitĩra ihoto cia etĩkia. Aweze kutuma kikosi kuja kupambana na hao ndani, kwa sababu na vifaa na hatujui kama pengine ni kifaa gani ambacho pengine wakishamaliza mambo ya mishale, marungu, panga, huenda pengine wakatumia hata vifaa vingine kama pengine bunduki, kwa sababu kuna ex-military ambao wako hapa ndani. Kindiki nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ mũthĩ wa kerĩ, akiuga kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana kũrĩ maabitha arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Kama hatutatumia ndege kuingia hapa mahali, basi hata hao maofisa wa polisi na wale wa kijeshi na vikosi vyote vya kiusalama ambao wako ndani ya hii msitu
hawataokoa. Andũ arĩa marahonokio maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na kũheo motaro ngũrani. Fear that this body count will rise drastically in the next few days. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na makiria ma family ithano irahonokire gĩkuũ ciarera hwai wa ira na nĩ thutha wa nyũmba ya ngorofa 4 kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Kidarajani mwena wa Bamburi kaunti-inĩ ya Mombatha thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mwena ũcio. Nyũmba ĩno ĩrerĩkana ĩrakagwo na ihenya ĩtekũrũmĩrĩra mĩtaratara na oho kũhithũria indo kana kũhũthĩra indo itakinyanĩire, na oho mbura ĩno nĩ ĩracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ ahũri biacara, aikari o ũndũ ũmwe na kũhotomia mĩthiĩre mwena ũcio. Ndegwa wa Gathũngũ ena ndeto makĩria. Maya nĩ matigari ma nyũmba ya ngorofa 4 ĩrĩa ĩmomokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kidarajani mwena wa Bamburi kaunti-inĩ ya Mombatha, gũkĩrĩkana nyũmba ĩno ĩmomokete thutha wa mbura nene gũthandana mũthenya wa ira. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ family itanyihĩire ithano itigĩtwo igĩtara hathara nene. Ruweiza ni Beja na andũ a family yake marĩ amwe arĩa marahonokire ciarera kuona icunjĩ imwe cia nyũmba ĩno iramakorire nyũmba kwao marĩ toro. Fake material ndo zinatumika na tena inasemekana inajengwa usiku wa manane. Sasa swali langu ni hiyo mjengo ukianza idhini ilitoka wapi? Kuna fan hapa na hii fan ndo hii ilianguka ikanigonga kwa forehead. Aikari nĩ mokĩrĩire mwene nyũmba ĩno makiuga ndarathingatithagia ikĩro cia waki, kũrĩa rĩu rũhonge rwa kũramata waki nĩruo National Construction Authority mwena wa Mombatha rũrũgamĩtie waki wa nyũmba ĩno, mwene agĩtetera kumomoka gũkũ kumanĩte na mbura nene. Kuna upande wa nyuma wa nyumba ambapo maji sasa yalikuwa yanakusanyana hayaendi, and hapo sasa kulikuwa na column. Sasa hiyo area ili soften, ilipo soften column ikasink, ilipo sink ndio structure hii ika move sasa. Na kuo itũũra-inĩ rĩa Ziwara Ng'ombe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyari turacemania na aikari magĩcokanĩrĩria na gũthara imwe cia indo ciao iria iratherereirio thutha wa mwaraho mũnene wa maĩ kũingĩra nyũmba-inĩ ciao, aingĩ ao magĩtigwo ta ahoi toro. Godoro zangu zimelowa na maji, chakula, watoto hawana kwa kulala, kwetu ni shida tu. Onjoria nao nĩ mathiĩte hathara nene ya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana ya kĩgĩna kĩrĩa mathũkũmaga oro mũthenya kurumĩrĩra mbura ĩno. Itarudi chini sababu hakukuwa na clients, pia na wale wa revisit hawangeweza ku access the facility due to the heavy rain. If there's water logging the other side, they normally follow that other side, maybe going to Kisimani and that the other area to seek for such like services. So it is affecting business so much. Rĩu aikari a matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha makĩria matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ mĩihũro ya maĩ nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Mombatha gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na mĩtaro ya gũte maĩ ma mĩihũro, makiuga rĩu mang'etheirwo nĩ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tunataka msaada ambao saa hii tupate, ni mattress, ni unga, ni vitu vya kupikia, hata kiwa pengine ni pesa za pia zitusaidie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na aruti wĩra othe a thirikari nĩ mekwambĩrĩria kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao, mbeca iria cirĩthiaga kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi. President William Ruto niwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya iria thirikari ĩrahũthĩra gũtigĩrĩra a Kenya nĩ megwatĩra gũikaro hatarĩ na ũritũ mũingĩ. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Friends mwena wa Donholm gũkũ Nairobi nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na etĩkia ũmũthĩ.
Akelia hĩndĩ igongona rĩrĩ, President Ruto neanire mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria kĩroto kĩa Kenya kũgĩa na ũikaro na njĩra ya raithi, na rĩu akĩranĩra atĩ aruti wĩra matanyihĩre 700,000 a thirikari nĩo makwambĩrĩra kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake, so that we can create a fund that will assist the people of Kenya to acquire homes. Kũringana na Ruto, mũbango ũyũ ũgũkorwo ũkĩrongorerio na arĩa mandĩkĩtwo honge-inĩ kĩũmbe, akiuga atĩ watho nĩ ũgũthondekwo ũndũ andĩkani othe onao marĩrutaga gĩcunjĩ o ta kĩu thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa waki. Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Kwa ihinda rĩrĩ, bũrũri ũraheana ngombo cia kũgũra nyũmba kũrĩ andũ 40,000 kũringithania na andũ 2,000,000 arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo ngombo icio, na ũguo gũtiga ithenya rĩnene rĩa wagi wa nyũmba njega bũrũri-inĩ. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule muajiri wake pia na yeye aweke 3%. Thirikari ya President William Ruto itanyĩte gwaka nyũmba citanyihĩre 100,000 mwaka gũkũ Nairobi, kĩoneki-inĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi, na mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũka na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nimeanzisha ujenzi wa manyumba 30,000 tayari hapa Nairobi. Mimi nitarudi hapa baada ya 2 weeks hapa Makongeni, hapa Eastlands, kuanzisha nyumba zingine 30,000 in the next 2 weeks. Ruto ningĩ nĩagathĩrĩirie gũcenjio kwa watho wa NSSF na kũrehe gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrabatara Kenya marengagwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao cirĩ cia mũthithũ, akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 kũrĩ na umithio mũnene wonekanĩte. In just 2 months we have doubled the amount of money that we are saving as a country. Wĩgiĩ wonjoria wa bũrũri na ngarama ya mũtũrĩre, President augĩte atĩ thogora wa mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgwa kiumia gĩũkĩte. Muoroto arĩ nĩ gũkinyia ciringi 130 harĩ bagiti ya kilo 2. Gũkũ nake Minister mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa uma igongona-inĩ rĩu akiuga atĩ ihinda rĩa gũthondeka wonjoria wa bũrũri-inĩ rĩrĩ, gũkũ akĩũria President kwaga gwĩtĩkĩra kwagagio nĩ andũ arĩa marĩ na matanya mao kĩũmbe. Hii changamoto tulio nayo, hii bei ya unga tutateremusha, and this problem we will get rid of it. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy. Vijana wa Nairobi, mko tayari? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Kunyitanira hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkiria oro hanini, no ndũkehere mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Amarĩtwo njĩtagwo Steven Nderito kuma Nyahururu, Laikipia County. Ni mũcindi wa 150 kuma gwa tatu na tira mbere gũcinda, koguo tũrĩa Mũgĩkũyũ augire gũtirĩ ngui ĩtarĩ mũthenya wayo, koguo nawe no ũthake no ũcinde. Na tatu nĩ hũthũ ta 1-2-3. Ikira M-Pesa paybill 150 account cagũra namba 3 kuma kĩbũgũ nginya 9 ũrũmĩrĩire kiugo KTV
Gothaka nĩ ciringi 10 nginya 1,000. Wĩhotanĩre tatua Mzuka Cash ũmũthĩ. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Hekomire. Jungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwara. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia nginya ngoro. Pole. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV. Muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na wongerereku wa ũnyui wa njohi kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Athuri aya a rungu rwa kĩama moigĩte ũndũ ũyũ wakĩrĩirio nĩ ahũri biacara eyendi arĩa makoretwo makĩrehe ethano ĩrĩa ĩrathondeka njohi ici nĩguo gwĩtongia, ũndũ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũng'ethanĩra naguo. Unyui wa njohi cia ibango na ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ũndũ ũrehete moritũ maingĩ na gũthũkia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ritho rĩa thirikari. Na harĩ mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na njohi ici nĩguo gũkũra mbeũ njĩthĩ ũkombo-inĩ ũyũ, athuri a Gĩkũyũ rungu rwa kĩama nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhĩtana na njohi ici nĩguo gũkũra mbeũ njĩthĩ. Athuri aya moigĩte nĩ mambĩrĩirie kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya metheme kũnyua njohi ici cia thumu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Ndung'u wa Gaithima akiuga njohi ici nĩ ũgwati mũnene kũrĩ rũrĩrĩ rwa rũciũ. Sisi kama wazee tumejitolea, tumeshikana na serikali, tunaongea na vijana wetu na tumekuwa tukifanya hivyo. Sasa ni kazi iliyoko ni kupigana na hiyo pombe na kuonyesha vijana wetu umuhimu wa kuweka bidii kwa kazi na asikunywe pombe wakati wa kazi. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kanjũ-inĩ ĩno Catherine wa Mũcemi nĩ anyitĩte ndeto ĩno mbaru akiuga ũnyui wa njohi nĩ ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mage kũhikania. Ni idleness ama kukosa kazi. Sasa ningeomba hata serikali wakipata mahali kama kuna pahali wanaweza pata wapeleke vijana wetu. I think our area MCA cause alikuwa mahali hapa na akasema ataimarisha hiyo pombe na atatafuta jinsi ya kukuja vile atakaribisha na ukaribia vijana wa kwetu. Nimeshukuru sana, naona hiyo jambo tukishikiniana wazee wa mama na the MCAs na waheshimiwa wetu, bila shaka hii pombe itaisha. Lakini hakuna familia inayotokana na msichana akiwa msichana mwingine au mwanaume akiwa mwana mwingine. Oho athuri aya moigĩte kũringana na kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgĩa na mĩario ya gũthikĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro, rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ rũtinakuruhanio thengia gũkorwo nĩ rũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, amu gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno. Hakuna mtu ambaye ametoka kwa jamii ya Gĩkũyũ ako kwa hiyo kamati. 22% of Kenyans, 11 million Kikuyus, hakuna mtu kwa hiyo meza. Hapo ndio mimi nitasema hata mkiipeleka bunge sisi hatujaridhika. Harĩ ngarama ya mũtũrĩre Gaithuma nĩ orĩtie arĩmi gũitĩka mĩgũnda-inĩ hĩndĩ ĩno ya mbura nĩguo gũkũria irio, amu ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na ngarama ya mũtũrĩre na o hamwe na kũhũrana na ng'aragu. Hiyo mambo ambayo tunasema cost of living, ukiangalia dunia mzima kuna kitu inaitwa world inflation, kuna shida ya chakula, kuna shida ya climate change ambaye ikiwekwa yote pamoja inaleta hizo shida. Kuna vita ambayo iko Ukraine na kule Russia. Wale ambaye tunajua Ukraine na Russia ndio huwa wanatoa ile tunasema chakula kingi sana, serious. Kwa hivyo wakati wanazozana hata wao basi hawaendi mashamba.
Athuri aya makwaragia hindi ya kuhumbwo mathaga kuri gicini wa King'ara ta mutongoria wa rũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Na tukimurika riboti ĩngĩ, aikari a itura ria Myland mwena wa Utawala nĩ morĩtie thirikari ĩhinge kware ĩrĩa maugĩte ituĩkĩte gĩtango kũrĩo na ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na kũringana na aikari a itura rĩrĩ arĩa matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ, mĩhang'o ya wenji wa mahiga kware-inĩ ĩno ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũgarũ na watho na igeria rĩao rĩa gũthingĩrĩria rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra nĩrĩringĩte ihiga. Itura-inĩ rĩa Myland gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mavoko mwena wa Utawala, mũgũnda-inĩ wa eka 5 ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa mũingĩ, niho mĩhang'o ya wenji wa kware ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, mĩhang'o ĩrĩa mũingĩ ugĩte ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũgarũ na watho. Makĩrũrũngana nĩguo gũtetia mĩhang'o kware-inĩ ĩno, aikari mwena ũyũ nĩ matarĩirie mathĩna marĩa matũngĩtio nĩ kware ĩno, arĩ nĩ hamwe na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa maumanĩte na rũkũngũ. This quarry is not a quarry. Can we start from there? It is not a quarry. This is a public utility for schools. So it is not a quarry. Hizi malori zimetuletea shida mingi kama wakaaji. Kwanza ni kuharibu barabara. Barabara zetu zimeharibiwa na hizi malori na hata hawatengenezi. Wanabeba mawe, wanaweka barabara inakuwa mbaya na wanapita na mawe, wanaacha barabara ikiwa chafu. Nancy Maero ni umwe wa arĩa mahutĩtio, agĩcakaya ciana ciake nĩ ikoretwo ikĩrwara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa kũhuhia rũkũngũ, na ica ikuhĩ mũndũ ũmwe nĩ eriga gũkua kumana na mathĩna ma gĩthũri. Alafu watoto wana inhale hiyo vumbi, tunashinda hospitali na vile mnajua maisha iko juu. Saa hata hizo pesa za kushinda hospitali ndio hatuna. Naweza kumbuka kuna one of us aliyai kupasa away juu ya hii vumbi, juu alikuwa na condition na vumbi ilikuwa so much. Ni ũndũ wa mathĩna maya kwehereria, wĩkarĩrĩgĩte wa gĩkundi kĩa aikari mwena ũyũ John Ador augĩte amwe a aikari matindĩkĩrĩirio gũthamĩria family ciao kũndũ kũngĩ, na ona amwe nĩ marĩkĩtie kũhinga biacara ciao. One resident who died because of he had a condition. One person moved away because of the problems. And so many people have been affected because of the sickness that is brought with the dust. I have a hotel that is just next to where the road passes. I had to close that hotel. It's a resort that I have invested a lot of money, about 10 million. And then the swimming pool there, nothing can happen because vumbi ndio inakuja. Watu wakikura, vumbi inakuja na ralia chakula yao. I had to close the hotel. It is now closed since that quarry came. Odor augĩte manjĩrĩirie kũhinyĩrĩria mĩhang'o ya kwenja kware ĩno ĩrũgamio kuma mweri wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku, na ona thengia ya kũgeria gũkinyĩra rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA hatirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. In total we talked to the all sub-county committee ya security kuambia tuko na insecurity hapa na tunataka usaidizi. We have all the letters in that effect and I will supply them. So mwishowe tumerudi kwa NEMA tena last week, wakasema they are instructing the OCS to stop this quarrying. Up to today hakuna kitu imefanyika. Na rĩu thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra kĩgĩna kĩa Akenya arĩa maikaraga na kũruta wĩra mabũrũri-inĩ mangĩ, rĩu makĩheo kĩĩranĩro gĩa gũteithĩrĩrio gũtua matua ma kambuni iria Akenya aya mangĩigithia nacio hatarĩ gũte kĩgĩna kĩao. Na kũringana na mũnini wa president ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Botswana na ũrĩa ũrarĩ na gĩikaro na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio ũtukũ wa ira, ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩra kũhĩtũkĩra kũmbwo kwa bodi ya wĩigithia ĩrĩa ĩrĩtaraga thirikari na kũhĩtũkia kambuni iria cingĩhokeka na iria Akenya aya marĩkoragwo magĩtarwo kũrutithania wĩra nacio. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Munini wa president Rigathi Gachagua no athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Botswana, rĩu akĩambĩka gĩathĩ gĩa kũrũmanĩrĩra na ũrĩa Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri mangĩteithĩka na wĩigithia wao kũgitĩrwo.
Hĩndĩ ya gĩikaro na Kenya ya mũciĩ-inĩ mũnene wa Gaborone bũrũri-inĩ ũcio, Rigathi nĩ agwetete bata wa kũmbwo kwa bodi ya kũgitĩra kĩgĩna kĩrĩa Kenya ya mathũkũma mabũrũri-inĩ mangĩ, rĩu akiuga aingĩ ao mainũkaga na gwĩkora matarĩ ona kĩ thengia wĩtungumania wao. We'll be mapping out credible real estate developers to work with the State Department of Diaspora Affairs that can build homes for people abroad, and the government will guarantee so that your money is safe, so that there is a framework within government that once you get some real estate developers to develop for you, the government will supervise and ensure that your investment is delivered. Rũhonge rũrũ nĩ rũgathĩrĩirio nĩ gũkorwo rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, kũrĩa riboti ya ica ikuhĩ ya bengi ya Central Bank yonanĩtie Akenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri matũmire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 532.3 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2022 na mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2023. Ĩno arĩ nyongerera kuma ciringi birioni 518 iria ciatũmĩtwo ihinda ta rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2021. Again, I want to ask for your help. We need you to save at home. Other countries where we borrow money, they lend us money from savings from their countrymen. If you people agree with a good framework to save money at home, that is the money the government can borrow for development at an interest instead of going to China. Nĩ kuga kĩgĩna kĩrĩa gĩatũmirwo kuma nja ya bũrũri nĩ kĩrĩkĩtie kũhĩtũka kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũmathaga kuma kũrĩ thũgũrĩ ya kahũa, macani na ũgendi, ũguo hakĩgĩa bata mũnene wa rũhonge rũrũ kũrorwo wega. So you have been good ambassadors for our country. You have represented us well. You have made us proud. You have dignified our motherland. Munini wa president no agwetete bata wa Kenya ya kũrũmbũiyo makĩria harĩ wĩigithia harĩ bonds cia kĩmabũrũri, rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kwambĩka thũgũrĩ njerũ ya bondi ica ikuhĩ. The government wants to create an investment forum guaranteed by government for the people in diaspora. How you can invest back home in a safe manner and your savings are safe. Rĩu munini wa president ũrĩa hamwe na mũtumia wake Dorcas Rigathi agũkorwo icera-inĩ rĩrĩ rĩa kĩwĩra kwa ihinda rĩa thikũ 4 kũrĩa kũrũgamĩrĩra president William Ruto kĩgomano-inĩ kĩa Forbes 30 under 30. Andũ-inĩ a Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataru nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ, no ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩtũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti, instant na loto. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie
arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario ri na kiria ri nakio good we wibange Etikira gunyitio geni o rĩngĩ na thutha ma arĩmi a kahũa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka mũgima rĩu marĩhi ma kahũa nĩ mambĩrĩirie kũrekererio ithĩ-inĩ imwe cia kahũa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi makiamũkĩra ciringi 100 o harĩ kiro ya kahũa thogora ũrĩa maugĩte tiguo maratanyĩte ĩndĩ thoko ya kahũa ndĩnakorwo ĩgĩka wega ona kũrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari ya kaunti na thirikari nene kumahura njeki na kugwithia thogora wa dawa o ũndũ ũmwe na bataraitha Wainaina wa Kĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Urimi wa kahũa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkoretwo ũrĩ mwĩhoko wa ikari amwino nĩyo thahabu ĩrĩa moĩ o mũthenya makiroka kũmĩtungata nĩguo mone baita. Mweri-inĩ wa ĩna oro mwaka nĩguo marĩhi makoragwo makirekererio na kwa ihinda rĩrĩ ithĩi cia kahũa mwena wa Gĩcũgũ nĩ irekereirie marĩhi maya o kiro ya kahũa ĩkĩrĩhwo na ciringi 100 nao arĩmi marĩ na mawoni matiganĩte. Kahũa no gakinyie 200 no tũkene mũno tondũ nginya no tũgĩ active kwĩmo matere kwĩmo makomborithirie rĩu kangĩkinya 200 no twĩteithie no tũkorwe yani tugikuria tutirerigirire yume na 100 turegirire yume na makiria ni tondu thirikari ira yiku ni yatwirire minimum return no itirira kinyaniria amwe magĩkenerera marĩhi maya angĩ maugĩte o tiguo maratanyĩte amu mwaka mũhĩtũku ithĩ imwe nĩ ciakinyĩtie ciringi 120 o harĩ kiro na kuoya gũkorwo mwaka-inĩ thoko ya kahũa ndĩneka wega. Mwaka mũthirurĩti yaumĩte o tondũ o mwena o ũrĩa yumĩte na rĩu arora ĩtũ yathomithio ciana itĩna mawĩra na rĩti teno rĩu ũngĩrorega na rĩrĩ twĩ arĩmithio kahũa kau twĩ abuberu twĩ ekiru bataraitha twĩ abuberu ndawa nona twĩ akethithio kahũa kau nona rĩu mbia ĩwarorega na rĩrĩ ona rĩtiregana. Kĩrĩa rĩu arĩmi mahoete thirikari nĩ kũgũithio gwa thogora wa ndawa iria marahuhĩrĩria kahũa o ũndũ ũmwe na bataraitha amu thogora ũkoretwo igũrũ na nĩ maremereirwo gũtungata kahũa. Wathi ndawa ũkĩgũra kopa ĩrakinya 2,000 bataraitha nau no 6,000 rĩu tũgaikĩrigwo nacio mbeca twakĩrĩma kahũa ĩkambeca iracoka igagĩkĩũrĩra nako no tũmorie matũretere bataraitha ĩyo gũkũ ma society-inĩ twareterwo ma society-inĩ namo kamĩtĩ macoke mambĩrĩrie gũtũkobithia tondũ kwĩna andũ mena mbia kwĩmo matena mbia nũndũ wa wagi mwanya mwanya. Imwe cia ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciambĩrĩirie gwĩthĩra kahũa na kwendia kũgerera ũteithio wa macini iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ na rĩu marĩ na mwĩhoko mwaka-inĩ ũyũ thogora nĩ ũkwambatĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tũgĩthiĩ na mbere ica-inĩ ikuhĩ ndereti ya atumia kũgĩa makĩria ma mwana ũmwe ihinda-inĩ rĩmwe ĩkoretwo ĩkĩongerereka gũkĩrĩkana gatagatĩ ka atumia 100 a gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100 nĩ magĩaga makĩria ma mwana ũmwe na mataragwo ta atumia marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mathĩna marĩa magũmagĩra atumia Wanjikũ ena ndeto ĩno makĩria. Tukĩaranĩria
maundu megiĩ ciana na atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Maselite taũni-inĩ ya Kiambu nĩmeretie na kũmũgiro ona kana kĩrũmi mũtumia kũhanda na kũhota gũkua ciana makĩria ma ũmwe. Nĩ rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, kũrĩ na moritũ mangĩ marĩa matũngaga mũtumia rĩrĩa ekora akuĩte makĩria ma mwana ũmwe, moritũ marĩa maritũhaga makĩria gũkĩria ũmwe. Harĩ atumia rĩngĩ ta 100 rĩ, 3 no makue ciana makĩria ya ũmwe, na rĩu acio 3 no gũkua makĩria ya ũmwe rĩ, tukauga nayo data yugaga atĩrĩrĩ, acio 96% nĩ twins, but 4% ĩgũkorwo ĩ ciana makĩria ya erĩ. Mĩoria ũgĩaga mahatha mostly kwao, ashushu wao, mamu wao na limaina na history ya kũgĩaga ciana. Kumana na itũmi ici, mũtumia ũyũ nĩ aiyũkagio na ũritũ makĩria nĩ arigitani na akoragwo akĩbatara gũthũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana iria akuĩte mahinda kwa mahinda. Tondũ pregnancy nĩ multiple rĩ, noguo cikoragwo nacio mathĩna me manene. Okorwo nĩ gũtahĩka agatahĩka makĩria. Okorwo nĩ mũtumia rĩngĩ nĩ araigua akarũngũrĩrwo makĩria tondũ wa this pregnancy, ũmenye arakũra makĩria ya pregnancy ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ no gũkora kana kamwe nĩ kanene na karĩa kangĩ nĩ kanini gũkĩra karĩa kangĩ, tondũ kĩrĩa maratuĩka ya kũgain kuma kwĩ mamu wao ta irio iria mamu wao ararĩa nĩ tũciraga nutrients kana ona thakame ĩyo, kamwe nĩ karagĩa wega gũkĩra kaka kangĩ. Mũtumia o wothe abatiĩ kwambĩrĩria kũmatha motaro ma arigitani o rĩrĩa akũrana nĩ ohete nda, itanya rĩ gũthaitĩra ũgima wake wa mwĩrĩ hamwe na wa mwana kana ciana iria akuĩte, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Salome Kũng'ũ aratarĩria. Nĩ mũtumia ũbataraga kuona gynecologist, nĩ mũtumia tũbataraga kuona ultrasound ciake, na tondũ no mũhaka tũmũbangĩre gũthĩnjwo. Ti mũtumia tũgweterera akagĩa ruo nĩgetha agoka ta mũtumia ũrĩa ũngĩ nomo. Ũcio nĩ abangagĩrwo clinic special kuona gynecologist. Ũngĩkorwo ũrarĩaga maita merĩ o mũthenya, wagĩrĩire gũkorwo kĩrĩa maita 3. Okorwo ũrarĩaga maita 3, ũkarĩa maita 4, you add an extra plate, an extra cup of water, an extra cup of milk, o gũkĩra ũrĩa ũrekaga mbere. Na o ta mũtumia ũkuĩte nda ya ciana nyingĩ, ciana ici nĩ itũngagwo nĩ moritũ ngũrani marĩa macũngagĩrĩria ciana ici gũkũra mena mathĩna ngũrani, arĩ hamwe na gũkorwo na hakiri itakũrĩte wega, mathĩna ma mũnyiginyigi gatagatĩ ka mangĩ. No kuga atĩ nĩ ciana ciothe ciaciarwo ciĩ mahatha atĩ mekũgĩa na ũhoro ũyũ wa anomalies kana mawathe. Nĩ tũraiga gũciarwo mũtumia kũgĩa twana more than 2 nĩ ratũma akorwo na risk nene ya kũgĩa na twana tũtũ twĩna mawathe. Mũtumia wohete nda ya makĩria ma mwana ũmwe ndetagĩrĩra kũnyitwo nĩ ruo akĩheo ciana ici, ĩndĩ mathĩnjagwo mbere ya thikũ ciao ikinyĩte, ũndũ ũrĩa onaguo ũngĩcũngĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa matũnganaga na ciana ici. Na ona gũtuĩka gũtirĩ ũthuthuria wa kũigana wĩgiĩ ciana ici ũtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, ataramu aya marahithũria ti kaingĩ mũtumia ohaga nda ya makĩria ma mahatha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu andũ ethĩ nĩ morĩtio kũiyũkia nenda cia ũkinyanĩria ta kũndũ mĩeke ya mawĩra na wonjoria ĩngĩonekana handũ ha gwĩterera tu mĩeke ya mawĩra ma kwandĩkwo. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya kĩũngano gĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ mĩeke ĩrĩa ĩngĩonekana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa rũgũrũ mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtabanirio mathomo maya kana atabania mathomo maya maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩngĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩkũria kana gwĩkũra kumana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Wahu wa Ngugi ena riboti ĩno makĩria. Nĩ andũ ethĩ makĩria ma 800 kuma matũra mothe ma wadi ya rũgũrũ mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mekinyĩtie kũheo gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ MC wa rũgũrũ Erastus Karanja. Mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya
uria magwiyandika na njira ya kuhuthira nenda cia ukinyaniria handu ha kurora iguru mawira ma kwandikwo, na oho ni undu ungimateithia gwikura unyui-ini wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurevya. Especially taithwe ciana cia kairetu ni tuguteithika muno tondu most especially aria mathomete ni tra benefits ona aria still tutathomete bado tutathomete tugathiathia hau uguo mbere ni turagia skills cia tuteithia guthii na mbere na muturire. Thi cia moko tha ici nicio irateithia andu aingi tondu ukinya wandikwo ni thirikari wina kothi yaku ya moko wi mbere muno ti wira twaga kumane na kigomano kio muthi uria giatuma tuhinguke maitho ni kwaga twaga connection ya kumenya ndauma haha fatie guthi hau mbere fatie guthi ha na ici andu acio twina guku mokete guko ni mane arehe ni MCA bitu twina guku. Mathomo maya mokete riri thirikari iratwarithia na mbere bara ya kwitana na thina uria umanite na unyui wa njohi na uthiri wa dawa undu uria utuite mbeu njithi ingi ngombo. Ndina mwihoko tukirikia forum ya muthenya wa umuthi ayuthi aitu aigi magukorwo mateithikite na makona mawira ondu anake ana airitu hindi ria magite mwihoko muturire-ini wao matuko-ini mao mothe maharaganagira haha turi ni gukorwo mwanake aikaraga agaitukana na andu aria matagiriire ni undu wa gukorwo ndoi mieke iria available kuri we. Ona ni tura follow wa mundu ni akuhota kuruta wira wake wega to ni aramenya next time ndahota kuona opportunity njega gukira iria ndinayo. Ahaririria ha githomo giki muigite ni megukorwo magithi na mbere na kuhaririria cikaro ingi ta ici niguo guthara andu ethi kuma na mathina maria mamagumeire matura-ini. Na undu umwe utumaga ayuthi aya itu mathie njohi-ini na dawa cia kurevya ni kwaga mawira, na nikio nie ta MC wa itura riri kuria deputy president aumite njoete ikinya inene ria gucokaniria ayuthi tondu magia mawira gutire hingo mari nyitana na njohi na dawa cia kurevya. Nyitana na ma keep our young people busy, especially na maundu maya ma digital, because new space ire tigarite ina opportunities limitless. Kiribotera Kameme TV kuma Ruguru Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni Sago Wahu wa Ngugi. Nĩ ngatho Wahu wa Ngugi nĩ gũtũharĩria riboti yo kuma kaunti ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩkiria oro rĩngĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti cia mbĩtĩka iharo-inĩ oro hamwe na riboti ingĩ, koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunafanyisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye,
Enjoy ST Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Itikira ngunyitio geni o ringi na riu gikeno na ndohio ni iraguire kanitha-ini wa Gatoreki wa Equator gicigo-ini kia Oljororok kaunti-ini Kideria edwa 12 maranyitithanirio uhiki-ini wa hamwe wa Jubilee ni igongona riraguciririe magana ma muingi kuma kundu ngurani magiuka kunyitanira na edwa aya na gwikira wira wa aya 12 makioha bengu cia maisha amu igongona tariri ritiriria handika mwena uyu na riratongoririo ni muthikabu wa kanitha uyu Joseph Batia Mwangi wa Wawira Ni magana ma ikari kuma miena ngurani aria marekinyete kanitha-ini wa Gathoreki wa Equator magiuka kwionera ugemu wa mohiki kuria endwa 12 maranyitithanagio na kurathimwo ni gwetha mathie na mbere na kihiko kiao matari na ngucanio nyingi. Ituike ruri rwa wendo wakwa Ni igongona riraiyuirwo ni gikeno muthikabu Mbati akiringithia nyimbo cia tene iri na ndumiriri ya kwihokana kihiko-ini. Kumanda kuoera na keringa thenge tendoka igererwo guoko ni mondonge. Uhiki uyu urakuruhaniria andu akuru hamwe na mbeu njithi na kuria matariire gikeno kiao kumana na gukinyanira kwa mihang'o ino. Matanya maitu ni mahinga na twakena ni undu wa uguo muthenya ucio warikirira wega ona twarathimwo na mbura tuona Ngai ni etikira muthenya ucio na tuhe kirathimo. Paul Githaiga uria uikarite kihiko-ini kwa ihinda ria miaka itanyihiire 20 aroiga mbeu njithi aingi ni matiganiirie ihiko cia uhiki wa kanitha undu uria augite mabati guthomithio bata wa kurathima kihiko kiao niguo kumehereria ngucanio cia mahinda kwa mahinda. Tariu ni uyu wako igikura kwa twautanirie nake twambani utari onake thiete tukurite nginyagia hau turi uguo ire turamaugaga ati nahikira mwanake na kanyamu na hitagia muno hikira mwanake muthimo gacaria indo cianyu no tia kwenda gukora kindu gicarie tondu kuria keumire mucarie kindu kanyu nigetha ugitire. Muthikabu Joseph Mbati akiaria hindi ya igongona riri ni oritie endwa gukiraniriria kihiko-ini kiao na oho mahurane njeki mihang'o-ini ya kugacirithia muturire wao na wa ciana ciao. Maisha ya ndoa ni kuishi ukiwa mwaminifu. Na kuuliza wewe ambao uko katika maisha ya ndoa, wewe ni mwaminifu katika maisha hayo au wewe si mwaminifu? Mbati aroiga kwaga kwihokana mwiyendo na kwaga wendo wa ma ni mamwe ma maundu maria maracungiriria family nyingi kuharagana hamwe na endwa kugerana ngero ndeto iria augite ni bati kugarurirwo niguo kugie na micii mirumu. Maisha ya ndoa ni ya upendo. Na tukiingia katika boma, katika familia ile tumekuta ni vizuri sisi wote tukiishi katika maisha ya upendo. Aria marekinyitie mohiki-ini maya ni matariirie gikeno kiao makiuga undu uyu ni wa magegania na ni ubatie kuhimbirio na makiaria ni mbeu njithi. Ndukiingi andu ni makoragwo makienda gwika uhiki no makadiscourage ni garama ya gwika uhiki. No mohiki ta maya combined ni tuona ati andu ni marahota kunyitanira makagayana garama ugakorwo ati ni uhiki riu urekika na garama ya thi na make ni turariri uguo na mahota ku motivate ginya andu aria angi mangienda gukorwo magika uhiki. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu reke turike thiini wa bitika iharo-ini
Na rĩu Kelvin Kiptum niwe mũhotani wa mwaka ũyũ ihenya-inĩ rĩa London Marathon mwena wa arume. Gũkũ nake Sifan Hassan wa Netherlands akiandĩkithia ũhotani wake wa mbere ihenya-inĩ rĩrĩ mwena wa Nyarari, ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria.